mothe mundu rauga tucokere haria ukoretio harugie mutumia wa kibebe arauga tafadhali tacokere hau ha mutumia wa kibebe tondu mutumia wakwa ari inegene ringi muno na thaa ciothe no kuga ati ndina atumia angi na kouja na gutire na ni munanu muno na gutire undu ekaga mucii arauga hau hegie inegene haroro muno hacokerwo hari thiini wa Biblia hebe ona Bible gatiriri ona ni kaba guikara handu ni hatire undu muritu to ikara handu gatatirwo ni mai ivati ni haria ugakoma mai ni mu magatata kwanja kwina heho ta riu kwanja kwina heho na ni kurauga ugatatagirwo mirigitie kaiyura mai handu aguikania nyumba imwe na mutumia wa kibebe mutumia wa kibebe ahana atia mutumia wa kibebe ni mundu wa gutinda inegene kwa gutire wega waku akona na gutire wega onaga na ndakiraga negwo ndu gutire ndecokagia na thayo mutumia wa kibebe ngoro yake ndiri thayo ngoro yake ko iro ni uru igikira muthuri ucio atiriri hoera ngoro ya mutumia waku ngai amionorie number 2 muhewe wa kuruta gutire kindu kiruta mutumia wake bebe indo tondu ni igua na githungu an empty debe is a devil's workshop. Yes. Goma ne mwagagiria gucini hoine na thaa thita na okero na hiki ange nikio takinyite ungikona ngoro yaku ni nduri na hiki angiri ona ruta watho gwaku geinegene ni ndarega okay kuga nagena etaiganire ya mwisho atiriri gutika atumia ni mari ciugo nyingi muno mabatana kuruta kana ikoragwo ari wiki mucii gutire mundu akwaria nake riu ethakira muthuri ni mutumia ne yaragiria mutumia nigetha ciume ni twikite atiriri tiothe makona 20,000 no rimwe nikio na mutumia gutinda thimu-ini tondu ithuĩ therapy itu ni kwaria nikogo therapeutic mundu ni aninaga stress meciria maingi no gakena waria itago connecting no anyita ni ukuona wa mundu no atinde agichat tiete atumio na athuria matira makidengena ni agachat go chat no mwaka oko kwina mihaka no machataga niguo kaundu ko makaiwo ni ma connect ni okay atumia atiko makehia hindi ciothe ati mundu ni achat no cio icio omutagakienda kuigua na mareko marie no gathikiriria nigetha wikinya nyumba hoine kangi jigakorga ikorokite kari empty na inyo athuri mutiendaga guthikiriria poor listeners okay aria mathikagiriria ri maigua kindu ta 20% 5% macio mangi makomboka ege tugatiriri athuri mathikagiriria facts ukienda kuhe story muthuri ri mwambe umuhe uma uria wiho no ti akuguthiuruka kirima mehe andu manjagia na story ga kuraihu tutirigite anga kunywa cai handu getiriri tugurire kiria iria tunywe cai kajia kuganga tutirigite kuma hindi ya 22 cai anga riu de matiendaga ogu na nikio raigua na kiugo kiage kigatiri mutumia munegeni no ta mai magitata hindi ya mbura Proverbs 27 verse 15 kogo hindi wa negena no kwaria ti kuru kunegena mutumia uranegena ni kindu kiritu muno ni ta kurirwo na hau ni decision ya mutumia ucio negenaga tondu ni choice wambe urore ni kiki ngoro yaku gitinda ikurakaritie na u make a decision umenye tiri ndugikenio ni mundu niwe ukwamba gwitikira gikeno giaku tondu andu ngirora maundu maria marakagia andu ni maingi muno itikira gukena undu wa keri tiga make a decision utige mugutwika mutumia wa kunegena okay. Alright, tukithina mbere na ciuria na kwetukira 20014 gekorwo ina kiuria o giothe kaundu renda korwo ya kimole kwa ni Pastor Jane Pastor Julius na tugweterire kiuria yako kwetukira 20014 Pastor Jane na Pastor Julius, good morning. Good morning. Tumeoana 26 years we have been in marriage. My husband alikuwa church elder na alikuwa mzuri kabisa for a very long time. Andikita na githogo mwaka muhetuka na jerire ni ahikanetie muiretu uria wari girlfriend yake mbere atucamanetie akamugurira mugunda kuria mwena wa Rwaya na kamwakira a very good house nena kairetu ena kana ka mieri iri acokete kuhura every other day na tuhikanetie miaka iyo 26 ni hindi maundu maracenjirie buroti iria ciothe anagura twinake ni hindi araciendia ndigetwo gwika atia na ni nginyete mwisho. Wow. Ni ambe arugame sale ya buroti icio thia rugamie mundu ni ambaga gwetha wakiri ukamba guthaga kiria kingitharika tondu wa ciana ciaku ni ciambe irugamio kiria kingihota kurugamika tondu ni ciotaga gukirugamio ndagagikorwo ego utiga moko matheri
na pole muno tondu bwana wahia nyendete o ni ndito 26 years thutha wa miaka 26 ni hindi ona wi mukuru no ria nguga horo wa mundu kugithi kwanyu tondu ruha hiyo na muthuri u ndaki na kindu angiuga ati ni manyitanite ta kiohiki kwatha ni kuri kana gutiriri tondu uhiki hiko kinene vyu ni ngoro ya mundu gwitikira ingira mutumia amba witikire ndungiota kurwa na ndeto kwi maundu mundu arwa bona hinya ukaiga ndeto no ndingirwa nayo amba witikire muthuri waku ni agagutigire na wethe mundu ungirugama nake kana kurugama na andu a kanitha etha pastor kana mundu ungirugama nake tondu kihinda giki wi wiki ona no nyitwo ni depression etha kindu ito support system number 2 aria na ciana ciaku to gwenda gwitikia ciana icio ni ngima mere uria kurathi ti otindokio cia mucie ti comore ke hithirire mere uyu niguo umore kurathi na mbere number 3 ira muthuri waku ni kwenda muikare thi na wethe wakiri uguo ndaiga niguo kumenywa atiriri giaku kira giaku niki thutha wa miaka 26 niki giaku na mutumia ucio gaingire kiko giki ri ni amenya ni gikuo kio kia ngai kia kiuga kia matigithania niki ni gikuo umenye kirathimo ndunegaira ndire na kirathimo egaira na mucie to cio ndukarugama ati kugathira uru tondu wakitwo iguru ria maithori ma mutumia ungi ndungiakwa iguru ria maithori ma mutumia meka 26 na uthi kuria ugakene riu negukena na magere mwana no he handu haria hetereirwo ni cira wao cira no agatuirwo mutumia uyu wekeire he Jehova get a lawyer no coke wethe andu mangituka go support system ngai akorwo mwena waku utorani. Okay. Pastor Julius hau ni ngwaria na muthuri rathikiriria no menya he maundu mundu ekaga ai no menya ona agikorwo ni wagitua cira ni watiga mutumia waku mwikete miaka 26 ri kumutiga atari na kindu ri ona kiu ni kirumi nawe wekuira na nikio rona athuri amwe magakinya handu no menya he maundu ngika makurehere ona kirumi kia ngai ukonaga utongo ucio uretha ri ndunarikiriria wega tondu no ingirwo ni murimu wakwa atiri murimu ucio na menya murimu nduri negotiation uti handu gathi thibitari ukaigwa ati ukeragwa atiri ukaiga nengera ciringi 10 haha ukoraga wero test ino niyo kuriha ukonaga he mundu werehera murimu thiini wa mucii tondu watiga ciana na ruo watiga mutumia na ruo umuhenetio no ko ni mwakihitanagia ri miaka 26 ndogika ona mundu moru ndagi ukira aigate diga gutigira ona kanyamu ni ngiuga atiri aiko ni twite cira uguo tondu ni ugitwite ri wiciria uhoro wa mutumia waku na ikorwo ari moru atia ni aguciarire ciana he cai wake wananyua he ngua na kuhurira tara matuko maria wanaikara nake uga atiriri indo ici ni ndagutigira nawe at least ukiote kwirugamirira tondu wa mutiga na ruo na wa mutiga tari na kindu riu nawe ona wewe kwira kirumi ndweci ati mutumia ucio ungi ni egukenerera muno na ngacoka ngaririkana atiriri ngai ni arwagira kihiko ukarora Abraham atunyirwo mutumia no me atuitwo mutumia ni muthamaki koguo muthamaki na matharaita no orage Abraham no ngai ahurire Farao bara atari ona ati mirimu ire mahurirwo nayo mucio wa Farao ya nginya Farao agitana akiuga atiriri Abraham nikigikiutekire agicokeria Abraham mutumia na akimuhe mbia koguo ngai no arwe bara nene muno ni undu wa kihiko Abimelech ni kwa mutumia wa Abraham ringi ngai nake akamwira we mukuo kwa nderirwo ni ugukua we mukuo wa gucokia mutumia ucio na nguga atiriri ngai arokuruirira tori aruirire Farao na aruirire Abraham kwi Farao na Abimelech nugu no ugikuhoera no hoe ihoya riu. Okay. Anturekie na kiuria giki Dekido miaka 20 nikiwa 20 years he mundu twari ndugu nake tugicoka tugitigana na riu ni miaka 20 mithiru koguo na miaka 40 koguo ni mwiritu na mutumia miaka 40 ni ndahikire na ngegia 2 kids but for the last 2 years ni meciria makwa tio doge no bebera twari nayo miaka 20 mihituku Lure ate amwiciretie for how long miaka 20 eciretie ucio aikite mani nake 20 years ago wa miaka 20 maika tu miaka 20 matari hamwe akigia ciana na akiika na kigia ciana no miaka no iri mwaka uyu muhituku no cio ngiri
Uti ndo ngiara ciria. Nĩ akomithia ndaimono yo. Ĩyo nĩ amĩkomithia, ĩyo nĩ ndaimono. He maũndũ mangĩ mokara nĩ ngoma, ĩyo nĩ amĩkomithie. Yani o suddenly thutha wa mĩaka 20 nĩanjia gwĩciria mĩaka ĩrĩa twĩrecirĩtie ũrĩa. Nĩ ambe akomithia ndaimono. He maũndũ mangĩ kiugo kĩa Ngai kiuga taking captive of your mind. Kunyita migote meciria maku kia kiageria kunyita migote meciria maku tondu riu iyo ri ni ndaimono tondu I'm sure ona ni athire gwake miciga guthiuru ni idea ta ici nona ngoma akaherea mundu ng'ania niwe wakwendete otire mundu ungi ta ucio ukaigwa mundu nake ucio hito muthuri ni ahikanirie ri ni oka gugwetha tondu anjie kumutumira tu message igiuga atiriri nambe mwamba kumithie ndaimono. Number 2 he kindu gitagwo soul tie bwana wa hianyu na mundu ungi uri ho soul tie guciga YouTube ya kanitha Shelter of Love Ministries ni tuhunjitie oro acio athi arengarenge soul tie kire kia mohithanitie hamwe meko ni mamenyanite kimwiri ni akona kindu kimohithanagia hamwe ni athi ahoe erenga igiki nikio ndeohora ni ndeohora na kire ndeohithanitie na muthuri uyu niguo ngoro yake tuike ikue huru. Okay. He mithako yathakagwo tene nĩ ciana rĩu mũgathaka cha baba cha mama acio gakora nĩ twathi twagĩa na ũhiki tũrarĩ ũhiki weekend rĩ twana rĩ rĩngĩ nĩ holiday twainũka rĩ kwĩna tũhĩ na tũirĩtu gakora kwĩna ũhiki ũgwĩkwo muthuri na mutumia no kahina kairetu maikira nginya neti mundu ndo ni akiuria kana nikio gitumaga tugeragia gwetha atumia kana thuri no ni mahikire tene mari ciana tondu spiritual gutire itherũ so nginya undu cio wa ciana innocently ne matige gwika ati tondu wa riri nuona he kindu wekira thiini ta riu ri for example ri ni makioya kana gaka ni tameka tari kihiko no meke riu giti kuona ni atiriri no ta kuga atiriri ni ta example ku make joke ya kuria kindu kiu ni kigira thiini waku reciria riri wekira mwana uyu ri rigira meciria ni make na ni gutuika kindu stronghold ati mwana ucio ari kuraga akona atiri kairi tu akaniko ndakahikirie nona ni hekirwo kaundu ayoka kuhikari meciria make ni mohetwo ni kaundu gekirwo tondu ni covenant true no ni covenant yes ni mweciria ni ciugo muga na ni covenant nikio tuga atiriri ona ni wanona andu maga act movie magakua movie ni wacoka igwa mundu ucio ni acokire ona ndanaikara muno ni akua tondu kire ora act meciria mehinya muno na ciugo iria uraiga ci hinya otoko ni nikio hera gudukana uge ni itheru mbere ya Ngai tondu araika no moke mathukie maundu mothe maundu mayo raigite koguo ni wega atiriri maundu macio tige go practice aiko ni uhiki ni wekwo uhiki twana ri geke tutuike twana turugamirire turugamirire mahua oguo tu arafu na hagikinya handu bwana hianyu mundu agona ni agikairie muno ri mundu ni akanjaga ukaiga baba kwiko hindira tuthako ta tuhuri ni ndatukanja thiini wa ritwa ria Jesu tondu nakio kiugo gitu ni gia kana kiugo gitu thiini wa ritwa ria Jesu nikio momoraga erie Jeremiah ndakwe hinya wa kuhanda na agwika atia wagwaka na wa kumomora koguo no umomore mithingi yothe hi ingikwa rugamite kinyume chako na hindira wa mimomora ukagia na breakthrough. Okay. Aikono akihikete wekaire tu kanini matuko macio matene we wanu kana wetu hikoka amomore hikoka nigana wone mundu. All right, matha maitu ni marekia guthira tuge kwaheri tukaje na Pastor Jen na hena bakuite ni kuheana uririkane na mbeo na ino ya kanyamu gaka ni nyendaga mutura wakwa nigacokire mugongo ateithikire pio. Yes, igiuga 0722 ni mandike message hau 699890 andikai message tondu mwe kuhuga thimu ni ikuaga cigikoranirira 0722 699 ni tukumateithia oria wothe Ngai angituteithia. All right, Sunday tukicemania kuria Shelter of Love. All right, Shujaa Mall. Yes, Pastor Julius gwege kurathime na nwagithe ni wahira ri ndagire kamuno twirigaine tene umugithirie muno ari kuria ariobu kuria wakayole kuria gari ni iria cia rangi wa green wa green. Yes, umugithirie muno. Amen. Ngai akurathime na njuge muthi na mbere na kuoera bururi uyu witu tondu ihoya no riri ngituma kugie na thayo hingo ciothe
thank you muno. All right. Thank you so much. Na ngatho cia mwanya gwitikira gukorwo mwe hamwe na ithu mitambo-ini ya kameme kayu kamwe gyo kiuria kutoka twamurika ni ngatho cia mwanya wetu tanako twacokia kiuria giaku muthenya wa Thursday no twaka tugicokereria wega na Pastor Jane, Pastor Julius na makoro mayu kamitambo-ini nigetha makoro magicokeria kiuria kiria hihi okwenda gukorwo kiuria na gitina korwo gigicokio kauma nakio Ndi mwana kiuria no kwira andu otogo ndaigua mauga mundu agire na solo ties tugika cha baba na mama uraigenda kwira andu mundu wothe waherithirie ndingoingo akimioherera karugi akimitesa athia here nikio ataratherema na uri umwe wao